Gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley, kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩrĩ nĩ iria rĩa Naivasha. Iria rĩrĩ ti iria rĩa maĩ ma cumbĩ, no nĩ mũciĩ wa nyoni mĩthemba ngũrani, nguũ na thamaki, na nĩ kĩhumo kĩa ũrĩmi wa mahũa na irio mĩthemba ngũrani. No ona iria rĩrĩ rĩgĩtuĩkaga mũciĩ wa nyamũ ngũrani, nĩ rĩkũrĩirwo maitho nĩ ũgwati wa ũthũkangia, na kũringana na ataaramu, ũthũkangia ũyũ ũronekana kumana na ũtegi wa ngungo, aigithia gwaka hũgũrũrũ-inĩ cia iria rĩrĩ, na ũguo kũninĩra nguũ iria cionekanaga maĩ-inĩ ma iria rĩrĩ handũ ha kũrĩa na ha thamaki gũciaranĩra. Tondũ thaa ici tũraria gũtirĩ thamaki na cithirĩte nĩ tondũ population nĩ ingĩhĩte, iria nĩ rĩthũkangĩtio, arĩa matũirigicĩirie ta ahũria biashara mairigĩte nginya hakuhĩ iria-inĩ na thitima. Koguo ona hĩndĩ ĩrĩa tũrageria gũkũria mĩmera ĩno ĩrageria gũkũra kũrĩa thamaki iciaranagĩra, itingĩciarana tondũ nĩ kwairigirwo na mĩmera ĩyo yothe ĩkĩeherio. Koguo nĩ tũrabatara gũcokia mĩmera ĩyo, na nĩgetha thamaki ta ya tilapia ĩrĩa ĩthondekaga mbeca nyingĩ mũno thĩinĩ wa Naivasha ĩcoke iria-inĩ, na nĩgetha tũhote gwĩkũria. Tũtingĩongerera iria rĩrĩ na thamaki cia gwĩkĩrwo cia kũgũrwo. Ta rĩu kaunti nĩ ĩratwĩkĩrĩire 150. No icio nĩ thamaki cia gũtegwo na irigo fishermen na thikũ ĩmwe. Na irio turauga ya riparian kana irio iriganĩtie na iriari nĩkuo kwabangĩirwo nĩ mwene nyaga atĩ hippos ciaikara maĩ-inĩ mũthenya cigoka kũrĩa nyeki ũtukũ. No rĩu unfortunately mutino ũrĩa wĩkuo nĩ atĩ andũ nĩ mahetwo nginya marũa ma gwaka irio, koguo nyamũ ici itirĩ gwa kũrĩa. Mashamba ziko hapa around Lake Naivasha, kuna zile chemical wanatumia kwa mashamba huko. Wakati hiyo maji narudi baharini hawajatengeneza wetland mzuri yenye kusafisha hiyo maji. Kwa hivyo hiyo maji inabeba chemicals. Zikirudi kwa bahari zina affect ile samaki. Honge ngũrani iria ciũmbĩtwo nĩ ikundi cia arĩa magunĩkaga na iria rĩrĩ ikĩro-inĩ itiganĩte, ũndũ ũmwe na ikundi cia kũnyabara iria rĩrĩ ciĩtĩkanĩirie atĩ makinya nĩ marabatara gũtacũkio ma kũhĩtana na maũndũ marĩa mararĩikia ũgwati-inĩ. Ingĩenda kwĩra andũ arĩa mairigicĩirie iria rĩa Naivasha atĩ, na especially ithuĩ ahũthĩri a iria na arĩa othe twĩkuo, nĩ atĩ aguka witũ mangĩathũkirie iria rĩrĩ, ithuĩ tũtingĩrona gĩa kũrera ciana citũ. Koguo nĩ ithuĩ tũririkane kwĩna ihinda andũ angĩ magoka generation ĩyo ĩngĩ ĩrabatara gũgakarĩra ciana ciao. So nĩ twĩtĩkĩre tũnyihie ũtegi mũru wa thamaki, na ithuĩ enyewe twĩtĩkĩre ona ithuĩ kũnyitanagĩra he maũndũ marĩa megiĩ ũkũria wa ũhoro wĩgiĩ Lake Naivasha. Na mwanangĩkũyũ ũgũthiĩ na mbere tũthiĩte ũguo tũrathiĩ gũtangĩkwo ũndũ mwanangĩkũyũ nĩ gwĩka hathara nene mũno. Tayari ũmũthĩ twaria na inyuĩ, nyoni iria ciatũraga gũkũ ũmũthĩ nĩ nyinyi mũno. Ona thamaki rĩ, ũmũthĩ ũnongera thamaki nĩ ũkwaga. Ona ageni arĩa mokaga gũcera gũkũ rĩ nĩ manyihĩte na njĩra nene mũno. Nyamũ iria ciatũraga gũkũ rĩ ona icio no inyihĩte. Koguo ũndũ ũyũ ũngĩrega kũgitĩrwo rĩ, wanangĩkũyũ gũthiĩ oro na mbere. Ona ta rĩu nyamũ iria ciĩtagwo hippos, na gũkũ nĩkuo kũrĩ hippos iria nyingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya rĩ, ithiĩte inyihĩte tondũ na kwa kũrĩa rĩ gũtingĩoneka. We thought to use this year and World Wetlands Day to highlight these threats and challenges that we are facing. Kũringana na Joseph Kariuki kuma kanjũ ya kambuni cia ũkũria wa mahũa na indo itiganĩte ikĩhũthĩra maĩ ma iria rĩrĩ, mwena-inĩ wao nĩ ithondekete mawatho na mĩtaratara marĩa mararũgamĩrĩra na gũtigĩrĩra iria rĩrĩ nĩ rĩagitĩrwo. Gũtirĩ memba witũ ũngĩthi kũrĩma kũu tũrauga riparian gũtagĩrĩire kana gwĩka maũndũ mangĩ mangĩthũkia environment. Na o hau rĩ members aitũ nĩ tũtigagĩrĩra atĩ ndawa iria mekũhũthĩra nĩ ndawa iria ciagĩrĩire, iria citarĩ na mathara kwĩ environment. Bũrũri ũgĩthiĩ na mbere gũtambũrũkio ũkũngũĩri wa mũthĩ wa ihumo cia maĩ, nako kayũ ka honge cia kũmũrĩka ũmenyereri na ũbacĩrĩri wa iria rĩa Naivasha na ihumo cia maĩ gũkũ bũrũri-inĩ karatambũrũkirio arĩa othe magunĩkaga na iria rĩrĩ kũrĩbacĩrĩra nĩguo mĩaka ĩgũka ũguni warĩo ndũgathiĩ ũhwererekeire. Wanangĩkũyũ ũtangĩkwo ũndũ wa narua wa hinahi nĩgetha tuone kana nĩ tũgũsave iria rĩrĩ rĩerekeire gũthira na mĩaka ĩgũka 10-20 niĩ kũringana na ũtafiti ũrĩa njĩkĩte ĩrĩ iria ndirona rĩgĩgakorwo kuo tondũ wanangĩkũyũ ũrathiĩ na mbere. Ona twera thirikari twanĩrĩra, ona twahuha biringi andũ moke mone ũrĩa mĩaka ĩno ĩtegũthiĩ na mbere, no gwakwo ĩrathiĩ na mbere gwakwo. Icagi iria twaumire tũgĩũka gũcaria mbeca gũkũ kũrĩma, kwandĩkwo mawĩra na maũndũ marĩa mangĩ twĩkaga
no mareme angikorwo rasilimali iria iho ndikuhota gusupport maundu macio. Koguo ni jukumu itu ithui twi muingi na ni jukumu ya thirikari itu pia kuhinyiriria ithui muingi tuhote gufuata sheria iria iho. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Ani Ngige Wanyamu.